Wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na mũmbunge wa kũrĩa Molo, Molo 1, tũmwĩtaga Kuria wa Kĩmani, na nowe chair wa finance kũrĩa kamĩtĩ kana chair kamĩtĩ ya finance kũrĩa mbunge ya bũrũri. Na nĩ njũĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa finance bill. No mũno nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno atiganĩte, tondũ bũrũri ũrĩa ũikaire, andũ othe maraiga gũtirĩ mbia, andũ othe maraiga gũtirĩ na mbeca iria circulate. Macio nĩmo mathĩna marĩa tũkorwo tũkĩrora na tũkona ndagĩka 30 tu. Mheshimiwa, kũhana atĩa rũcinĩ? Gwĩ thayũ. Good morning. Rĩnjĩ, good morning, good to see you. Ona nĩ ndakena nĩ gũkuona. Minute. Tũtiĩrĩgaine, twĩrĩgaine o hĩndĩ ĩrĩa kwanyitanĩte. Gũtirĩ kĩhorerire. Rĩu nĩ kwega. Na ndacokeria mũno a Kenya ngatho na ananchi a Molo, tondũ ngwĩciria thaa ici andũ nĩ monete maya maũndũ marĩa twaragia ũhoro wamo, na ngwĩciria ndeto ĩyo tuma nayo tũtanambia gĩbindi gĩkĩ. Ta rĩu ũngĩrora page 12 ya The Standard, Standard, ũkĩona atĩ Kenya as a country nĩ downgradetwo in terms of credit rating globally, tondũ ota ũrĩa individuals, ta rĩu ũngĩthiĩ gũkomba mbia bengi Gĩthĩnji, ndũthiaga bengi ndĩgũkombagĩra tondũ wĩna thĩna. Bengi ĩgũkombagĩra mbeca tondũ wĩna kĩtuga ability to pay, atĩ no ũhote kũrĩha mbeca icio wakomberwo. He karũgano kaheagwo maita maingĩ ka mũndũ ũrĩa wathire bengi agĩthiĩ na nguo ndarũku, agĩkiuga rĩu nĩguo akũiguĩrwo tha akomberwo mbeca. No financial institution tikombagĩra mũndũ mbeca tondũ wĩna thĩna, magũkombagĩra tondũ you have ability to pay, ũhoti wa kũrĩha. Na the same thing applies to countries, tondũ mabũrũri mothe rĩrĩa marenda gũkũria bũrũri wao, ndũngĩhota gũkũria bũrũri waku ũtegũthiĩ na njĩra ya ngombo, especially for development expenditure. Na koguo rĩrĩa mabũrũri mothe mathiĩ into the global market ya mbeca, global market iyo maroragwo mbeca iria mangĩkomberwo kũringana na ũhoti wao wa kũrĩha, na ũhoti wa bũrũri wa kũrĩha ngombo yao nĩ na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ. Thirikari yothe ĩkoragwo na sources ithatũ cia mbeca. Ya mbere nĩ magoti. Taxes. Yes, taxes. Ya kerĩ nĩ twĩtaga A&A, kana go charge for services, atĩ ũgakorwo wathiĩ A national- nĩ ĩmĩrĩte atĩa nĩ ũndũ wa- Appropriations in aid. Appropriation in aid. A in A. Ici nĩ mbeca iria ũrĩhaga for a service. Magoti, ũkĩrĩha igoti, ndũrĩha igoti nĩ ũndũ wa direct benefit ya service. Magoti mothe makorektagwo magacoka magatuĩka allocated kũrĩ particular expenditures. Koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ warĩha igoti fulani atĩ wĩna direct benefit narĩo. No appropriations in aid nĩ ĩkoragwo ĩna direct benefit kũrĩ we. Koguo nĩ ta ũrĩa ndĩhaga ciringi 1000 ngĩoya kĩbandĩ. Yes, warĩha 1000 tondũ nĩwenda gĩbandĩ. No Ĩtagwo appropriation in rĩu appropriations in aid. Aid, okay. Aid. I wanted to get that word. Ta A nĩ tondũ ĩcokaga rĩu kuoywo nĩ that department kũrĩa warĩha, makahũthĩra mbeca icio ku operationalize kana kũ make sure service ĩyo nĩ endelea kũhũthĩka kana nĩ atuĩka facilitate. Example ĩngĩ nĩ ta ũngĩthiĩ game park, wathiĩ kwĩrorera nyamũ Masai Mara, ũkarĩha entrance fee, so you are paying for a service you are getting. So mbeca icio thĩinĩ wa ministry ĩyo rĩ, nĩyo twĩtaga A&A. Njĩra ya gatatũ nĩ ngombo. Ĩgũkombagwo maita merĩ. He kĩndũ gĩtagwo domestic borrowing. Domestic borrowing nĩ ĩrĩa thirikari ĩkombaga locally, usually kũhũthĩra nyamũ twĩtaga treasury bills kana treasury bonds. Na nĩ gũcoka hau ha treasury bills na treasury bonds. Koguo kĩu nĩ he kĩrĩa nguonete kĩrorio kĩgiĩ bonds na bills, eh? Yes. Ehe. Na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ external borrowing. External borrowing rĩu nĩguo tũthiaga thĩinĩ wa international market, ũgathiĩ ũkomba hihi kuma kwĩ World Bank kana kuma kwĩ IMF, ũgathiĩ kũborrow from the international market. Haya, so ĩno ya international market nĩ ũkwendaga gũkwĩra international market magĩthiĩ gũkomba mararora atĩrĩrĩ, twakombithia mbeca ici bũrũri wa Kenya rĩ, ĩ bũrũri wa Kenya makahota kũrĩha? Na koguo nĩguo mamenye kana nĩ mũkahota kũrĩha, maroraga tax kana collection yanyu ya magoti, tondũ ĩyo nĩyo make sure atĩ ĩyo nĩ ta ũrĩa hihi wĩna biacara, ũrĩa ũthiaga ũkoria wendagia mbia cigana mũthenya, nĩguo ũrĩa ũragũkombora mbeca akarora, enda kũmenya kana sales iria wendagia per day nĩ ikũhota kũrĩha ngombo ĩyo. Na koguo gũkorwo atĩ tũtihotete gũkorwo nĩ twagĩa na expansion ya our tax base ĩrĩa ũiguaga tũkiuga atĩ tũkinyie 20% as a percentage of GDP, nĩkĩo ĩratũma rĩu tũtuĩke downgraded internationally, tondũ rĩu thaa ici Tareke njoke hanini thutha o hanini, eh. Wanjĩra haha A&A rĩ nĩ source of income. Ĩkorwo source of income kwĩ thirikari. Does it, tondũ angĩkorwo nĩ ya operationalize rĩ, nĩ ndĩrakĩhũthĩka na operational cost. Yes, no rĩu nĩwona in the absence ya that A&A, then that service, tondũ no nginya thirikari ĩgĩkũhe gĩbandĩ rĩ, no menya nĩ kũmaanisha atĩ mbeca icio cingĩuma from ĩkĩrĩte ta consolidated fund. No rĩu rĩ, nĩkĩo rĩu those services iria andũ mangĩhota kũrĩha, magatuĩka andũ makarĩhio those services nĩguo to reduce the pressure ya budget ya kuga nyamũ ici ingĩ ciratuĩka service kuma kwĩ consolidated fund. Nĩkĩo ona ta rĩu okorwo nĩ kĩndũ ta gĩbandĩ, ũkĩenda passport ũkarĩha, ũgĩthiĩ game park ũkarĩha, na nĩ ũrona rĩu kwĩna rĩu nginya these other user pay models cia infrastructure ta barabara. Koguo okorwo nĩ ũkũhũthĩra expressway, then you have to pay for it. Ĩyo nĩ ya kũ easen pressure ĩrĩa ĩkagwo thĩinĩ wa main budget, tondũ kĩgĩna gĩkĩ kĩa budget yothe, gĩthĩnji ũkĩrora, ta rĩu thaa ici, out of every 10 shillings iria tuoyaga thĩinĩ wa magoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ciringi 6 cithiaga kũrĩha marũni marĩa manoywo kuma tene, ciringi 1 ĩgathiĩ kũrĩha interest ya those ya marũni macio, tigatigaga ciringi 3. Ciringi ici 3, 2 cigathiĩ ĩta recurrent expenditure. Recurrent expenditure nĩ kũrĩha mĩcara, kũrĩha thitima, kũrĩha rent ya kũrĩa office citũ, office rĩngĩ cia thirikari mara offer services, kũrĩha ũhoro wa security, all those we call them recurrent expenditures. Hagatigara na ciringi 1 ya development. Ciringi ĩno nĩyo ĩrendwo ĩthondeke thitima, ĩkĩre barabara, na tũtarĩte any additional expenditures iria cingĩũka, ta ũguo tũrĩ gũkorwo gũ confirm arimũ a JSS na maũndũ macio mangĩ mothe. Na disasters. Na disaster, yes. Haya, atiriri, mheshimiwa, tambe unjire atiriri, treasury bonds na treasury bills rĩ, mũraheanaga na 18%, nĩ ĩrĩkũ ĩtataxagwo na nĩkĩ kĩratũmire mwanjie gũ tax? Treasury bonds iria ciĩtagwo infrastructure bonds icio citara-attract magoti. Finance bill ya 2024 yarĩ na proposal ya gwĩkĩra rĩu taxation ya those treasury bonds, na no tondũ watho ũcio ndwakĩhĩtũkire, koguo nĩ kũmaanisha itinambĩrĩria rĩu itiratuĩka taxed now. No gĩtũmi kĩrĩa tũkinyĩtie 18% na tũrate na ũrĩa ngwĩciria nĩ page 1 of the Standard. Rĩrĩa ũhoro wa nginya andũ Kenyans marathiĩ rĩu monetary- thimũ-inĩ gũkomba mbia. Haya, tondũ rĩrĩa bũrũri waremwo gũ-finance budget yaguo yayo through collection ya magoti, ĩthiaga into external borrowing kana domestic borrowing. Harĩa tũrĩ tũtingĩthiĩ external borrowing tondũ our rating is very low. Koguo tiga nĩ mũbango ũcio ũrĩ currently na IMF, then nĩ very difficult Kenya ku access ngombo kuma external borrowing. Koguo ĩgatigwo na one source ĩrĩa tũreta domestic borrowing, ĩrĩa ĩthiaga through treasury bills na treasury bonds. Treasury bills na treasury bonds rĩ, tũtiĩtaga risk free, atĩ ũgĩkombithia thirikari rĩ, hatirĩ na risk atĩ thirikari ĩyo no yage kũrĩha. We call them risk free. Na koguo okorwo nĩ is financial institution ta bengi rĩ, magacompare, hena Royal Media Services marenda gũkomba, hena hihi mũndũ ũrenda kwambia gĩthĩi kĩa mbembe arenda gũkomba, na hena thirikari ĩrakomba. Royal Media Services no gũkwo kĩndũ kĩũndũ gĩũke kuge andũ nĩ macucia products cia Royal Media, gĩthĩi gĩaku no kwage mbembe cia gũthĩa kana kwage market ya kĩrĩa ũrenda, koguo rĩ, the risk is higher. No thirikari rĩ, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩaga kũrĩha treasury bills na treasury bonds, na koguo ũgakora rĩu bengi cirahũthĩra mbeca ciothe menacio as their deposits, magakombithia thirikari, makagũra those treasury bills na treasury bonds, na nĩkĩo interest rĩu rate ĩyo ĩgathiĩ ĩkambatĩra, tondũ tũmĩtaga the power of demand and supply. Supply. Yes, so where now supply ya demand ya mbeca from kũrĩ thirikari ĩ igũrũ mũno, na koguo bei yayo ĩgathiĩ igũrũ. Na nĩkĩo rĩu ũkuona rĩu interest rates icio cia treasury bills cita cigakinya, I think, almost 18.64%. Koguo nĩ kũmaanisha niĩ ndĩna mirioni yakwa 1 ngũtwara central bank ndĩhwo 18% per year itegwĩka ũndũ. Haya, bengi nĩ kũmaanisha ĩkuoya saving iria wĩkĩrĩte hau na iria njĩkĩrĩte hau na iria ingĩ mũndũ angĩkĩrĩte hau, ĩnengere thirikari. I get interest ya 18%, na koguo gũtirĩ na motivation ya bengi gũka gũgwetha we wĩta mũndũ kĩũmbe gũkũkombithia mbeca. Nĩkĩo kuona even when ũkĩrora financial state, the financial reports ya bengi for the last one year, ũkora all the other sectors, some of them were making losses kana faida ciao nĩ irathiĩte cirathiaga thĩ, no ũkĩrora cia banks cirathiĩ ciongererekete. Na hihi mũno no yũrie atĩrĩrĩ, then nĩkĩ basi tũraki encourage gũkomba kũu kuma gwĩ bengi? Tũmĩtaga na gĩthũngũ tũga crowding out, tũga crowd out mwananchi wa kawaida kuma ku access. Ona kĩu nĩkĩo ona kĩo kĩngĩ ngwenda gũkũria next. Because there's no choice. Tondũ mũndũ mwananchi wa kawaida araiga atĩrĩrĩ, ndathi gũkomba gwĩ thirikari rĩ, ndathi gũkomba gwĩ bengi, bengi ĩranjĩra reke ngombithie thirikari tondũ thirikari nĩ Risk free. Ndĩ assured nĩ ĩkũrĩha. Nĩ rĩu nona biacara ika affectwo. Na nikio rĩu rĩ the nayo thirikari nayo on the other hand ĩna budget ya kũrun. Budget ĩno rĩ, either tũkombe domestically, tũkombe kuma kũrĩ mũingĩ kana bengi, kana tũkombe from the international market, kana tũ collect magoti. Tũtingĩhota rĩu thaa ici gũkomba from the international market tondũ tũtironania atĩ no twĩna ability ya kũrĩha, tondũ ability itũ ya kũrĩha nĩ magoti marĩa tũra collect. Reke ngũrie tondũ nĩwe wonganagia magoti. Ti niĩ njonganagia magoti. Nĩwe wĩ chair wa finance, eh? Na nĩwe nginya Gen Z ĩrorete na nĩwe bũrũri ũrorete. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tũngĩka austerity measures, tuge nĩ kũnyihanyihia tũkũnyihanyihia mũhũthĩre wa magoti maitũ rĩ, tũngĩ save kĩgĩna kĩigana atĩa? Tũngĩ save ta percentage igana atĩa ya our tũngĩcokia kĩ gwĩ consolidated fund? Tũngiuga nĩ gũ Kũrĩa nĩkũ tũngĩhihinya biũ? Ngwĩciria maũndũ macio, kũrĩa twarĩ tũhihinye, ũngĩrora ta rĩu supplementary budget one ya mwaka ũyũ nĩ ya reduce, nĩ yeheririe mahũthĩro macio. Kũrĩ ta international travels, domestic travels, nĩguo gwatuĩkire gũtirĩ gũthiĩ nja ya bũrũri, mĩcemanio ndĩgekagĩrwo Mombatha na kũrĩa kũngĩ, mĩcemanio ĩkagĩrwo obici-inĩ, kĩndũ ta printing ya thĩinĩ wa obici andũ makahũthagĩra soft copies, oro wa kũgũra cai, mahũa, ngathĩti, all those let them call small items, no rĩu waciongerera ciothe cigakorwo ciĩna budget nene. But most importantly, kĩrĩa tũriganagĩrwo, hena expenses ũtangĩ epuka thĩinĩ wa thirikari nĩ ũndũ wa especially nyamũ ciĩtagwo constitutional offices. As long as kwĩna constitutional office ya control of budget, office of the auditor general, kwĩna the judicial arm of government, kwĩna taru police oversight na all those other constitutional offices, ciĩna kĩgĩna ciĩkĩrĩirwo nĩ thĩ watho thĩinĩ wa constitution. Ũngĩrora ningĩ ũhoro wa county governments, atĩ hena kĩgĩna kĩrĩa wende kana ndwende no nginya kĩngĩthiĩ thĩinĩ wa county governments. So all the 47 counties thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya no nginya mangĩ receive kana no nginya mangĩamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ through the equitable share, na watho ũcio wĩkĩrĩtwo ti watho wa mbunge, ũcio wĩkĩrĩtwo nĩ watho wa katiba. Koguo o ũrĩa tũra collect mbeca ici no nginya tũngĩtwara to these constitutional offices, na gũcenjia these constitutional offices no tũcenjirie katiba. He, mwĩna thĩna na ndanjia kuona haha na message iria iroka haha, message iria iroka haha iranjĩra atĩrĩrĩ, tũtiraheo credit worthy, tũndiragwa atĩ nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kũrĩha, ĩragwa atĩ nĩ tondũ twĩna wĩitangi wa mbeca. Is that the true picture? Na njake ngũrie kĩũria, thirĩ witũ nĩ mbia cigana? What is our current budget, current debt? The last time I checked, thirĩ witũ wĩ in excess of 10 trillion shillings. Haya, nĩtiguire nĩ 10 trillion. Rĩu akenya maroria atĩrĩrĩ, 10 trillion ici nĩkĩ ciekire nĩgetha ona tũkĩrĩha thirĩ rĩ, tuge atĩrĩ tũrarĩha kĩndũ tũrona ũrĩa gĩekire? Maya nĩ mathirĩ marĩa ma accumulated over the years kuma rĩrĩa twokaga Thika Road. Ya Thika Road yakirwo na Chinese road, kuma rĩrĩa gwakirwo nĩ SGR, SGR yakirwo na, China, na Chinese road, na nĩ ma atĩ mathirĩ maya maingĩ, na nĩ ngwĩtĩkagĩria na Kenya acio marauga ũguo, mathirĩ maya maingĩ ũrĩa mahũthĩrirwo, especially in terms of economic growth, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa SGR ya ĩthondeketwo, ũngiuma Nairobi ũthiĩ na ndege ũrore SGR ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha ũrĩa ĩthiĩte, SGR ĩyo ĩthiaga ĩgathira into thin air, ũmĩbuataga ĩgakinya handũ ĩgathirĩra. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua mũndũ umĩte Nairobi agathiĩ Naikuru na mũgithi. Ti aingĩ. Kana gũtirĩ mũgithi ũthi umaga Nairobi ũgathiĩ, there is no commuter train yumaga Nairobi ĩgathiĩ Naivasha. Ona cargo trains Hardly there gũkoragwo igĩthiĩ. Koguo nĩ kũmaanisha mbia citũ nĩ ciahũthĩrwo gũthondeka reri ĩrĩa ĩtarahũthĩka thaa ici, tondũ korwo reri ĩyo ya kuma Naivasha nĩ yathondekirwo kwagĩrĩire, atĩ nĩ ĩkorwo kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha ĩkorwo nĩ ĩrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kũmaanisha kwa mũhano rĩ, nĩ kũ ease pressure ya barabara ĩno ya highway ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha. Na ya ease pressure ya highway ya kuma Naivasha, Nairobi gũthiĩ Naivasha, nĩ kuga nĩ tũrĩ save mbeca cia kũ repair barabara ĩyo. Koguo nĩ ngwĩtĩkanĩria na mũkenya ũcio atĩ part of mathirĩ maya mo makombirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hihi matiarĩ matia prioritize projects iria ciarĩ relevant. Na nĩkĩo ũraigua one of the things that tũrageria gũ push for nĩ atĩ thai atĩ gũkorwo atĩ ngombo ĩrĩa rĩu ĩrĩũkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgakorwo thirĩ ũcio nĩ ũronania nĩ ũrathiĩ to a specific project, nĩguo gũkonanagia atĩ nĩ gwakombirwo bilioni cigana ũna na ciathire gwĩka ũna, ciathire gũthondeka damu ĩno, ciathire gũthondeka barabara ĩno, so that it is also easy to audit, tondũ mbeca ici nyingĩ iria ciakombirwo, especially at the tail end ya the previous administration, nĩ atĩ gwakoragwo kwĩna rĩrĩa kwagĩire na pressure mũno ya kũ launch projects, gwakorwo rĩu he barabara ĩrathiĩ ĩrabatara gũthiĩ gwakwo, no gũtirĩ na mbeca cia gwaka barabara ĩyo. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno, mheshimiwa, ndĩrarigwo na tũgũcianjia atĩa going forward, tondũ rĩu twĩ irima-inĩ bado. Twĩ irima. What do we do? One of the things nĩ ũkũmentionete nĩ ũhoro wa austerity measures. We need to get our priorities right. Na our priorities right nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ expenses irĩkũ tũrabatara kũinĩka na nĩ irĩkũ tũtarabatara kũinĩka? Na nĩ tũgũcoka tũgĩe na kĩũria tuge atĩrĩ, katiba ĩno twahĩtũkirie ya 2010 rĩ, is it too expensive for us? Do we need 47 counties? Mbeca tũneanaga county ici ciothe 47 rĩ, nĩ atĩa nĩ measures irĩkũ tũngĩkĩra tũkorwo na better use ya mbeca icio? Tondũ nĩ ũkuona ta rĩu he county rĩngĩ ĩrahũthĩra mbeca cia county kũgũra tũcaũ, he ĩngĩ nayo ĩrahũthĩra kũhe ciana ũcũrũ kĩroko, harĩ county ĩngĩ ĩrahũthĩra kũheana he county yahũthagĩra mbeca icio kũheana mĩrĩo kũrĩ farmers. Na ti kuga atĩ kũheana tũcaũ kana kũheana mĩrĩo nĩ ũru kana kũhe ciana cũrũ nĩ ũru. All those expenses are relevant, but not to find a harmonized way ya gũ prioritize expenditure ici thĩinĩ wa counties citũ. Haya, nĩ tũrabatara counties ici ciothe? Our constitution offices, tondũ nĩ kũrĩ Commission of Constitution Implementation, nĩ tũrabatara commission ĩyo ĩrĩa yoyaga mbeca cia mũingĩ o mwaka? Harĩ nyamũ ta regional development bodies, ũgakora ta rĩu okorwo nĩ Rift Valley, kwĩna Rift Valley Development Agency, kwĩna Na Nyanza Kerio. Development, kwĩna Kwĩna Kerio Kerio Valley, Valley, kwĩna kwĩna Tana River, kwĩna all these development bodies. Do we really need them? Tondũ as long as cirĩ hau, no nginya cingĩheo budgetary allocation. Haya, na ta rĩu thaa ici twĩkĩte austerity measures, tuka reduce mbeca ici irathiĩ into this regional body so much that ũrakora andũ acio maraheo only recurrent expenditures, tondũ andũ mandĩkĩtwo nĩ mũingĩ ndũngĩhota kũmabuta. Public servant, it's very difficult kũbuta a civil servant. No ũgakora rĩu civil servant araheo mũcara no ndaraheo mbeca cia kũmũhotithia kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta, tondũ angĩkorwo wĩra wakwa nĩ wa gũ supervise projects cia Rift Valley na you only pay me na warĩha mũndũ ũcio mũcara peke yake, ndarĩ na mbeca cia gũthingũka, tondũ icio nĩcio travel expenditures ciake. Then wĩna obici no ndĩrahe value for money thĩinĩ wa obici. So it is a very difficult conversation. Twagĩrĩirwo kwĩyũria, katiba itũ ya 2010 rĩ, should we think about it? Haya, ona tũgĩciragia ũhoro wa maũndũ mau manene ma long term ta ma constitution rĩ, tareke njũrie, ngwĩre kĩrĩa kĩrorio nĩ mũkenya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, the previous administration yaigire nĩ tũrate 2 billion a day. Inyuĩ nĩ muonete ta kũrora mbia with the current administration na corruption? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari ciothe iria ikoragwo kuo rĩ, only about 10% ya officers a thirikari nĩo macenjagia. President aingĩra appointagi cabinet secretaries na principal secretaries, no andũ aya angĩ othe thĩinĩ wa ministry Kuma kũrĩ procurement officer nginya kũrĩ accountant, nginya gwĩ finance manager, nginya kwĩ director, they remain the same. Ndiũĩ nĩ data ĩrĩkũ ũrĩa waugire atĩ nĩ kwaruzagwo 2 billion shillings every day. Ndiũĩ nĩ data ĩrĩkũ arĩ nayo ya kuga ũguo, no angĩkorwo nĩ ma atĩ nĩ 2 billion ciagaga every day, then angĩkorwo thirikari, angĩkorwo officers acio me kũrĩa arĩa marĩhaga mbeca icio matigĩcenjetie rĩ, then it is likely that kũrĩ na bado those losses. Ndinauga atĩ nĩ kũrĩ na Tondũ wanjĩra tucenjagia o haha tu ha political leadership, gũkũ ũngĩ andũ angĩ makoragwo makĩruta wĩra wa thirikari maticenjagia. They remain the same. So Ũrĩa what do we warĩ do? Where do we go? Rĩu ũmenye mheshimiwa, tũtingĩikara haha tuge kwĩna thĩna na nĩ inyuĩ mwĩ thirikari-inĩ, no nginya mũtũhe solution. So Where one do we of, go? One of the things, tarĩu rĩrĩa kiugo gĩa kũ reduce that budget ũrĩa tũra reduce rĩ through supplementary two, nĩ kuga rĩrĩa kwa reduce this expenditures rĩ, nĩ kwaga gĩa kũiya, na koguo no rĩrĩa gwakorwo kwĩna bloated budget, ũgakorwo atĩ hena mbeca nyingĩ cirĩ ho cia gwĩka those recurrent expenditures, nĩguo ũkuona hena more avenue ya privilege kana ya mbeca icio gũkorwo nĩ ikũra. Na koguo ũhoro wa gũkorwo atĩ kwĩna those austerity measures, it's a step in the right direction. Number two, proper oversight, atĩ gũkorwo atĩ agency ciothe cia thirikari, including bunge na county assemblies, tondũ kaingĩ twaragia ũhoro wa national assembly kana tukaria ũhoro wa national government, tukariganĩrwo kũrĩ county governments. Na koguo nĩ kũrabatara gũkorwo twĩna national assembly na county assemblies na okorwo nĩ Office of the Auditor General na arĩa othe na control of budget na all the agencies arĩa mararutaga wĩra wa oversight kana kũ make sure atĩ mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio makĩria ona mũingĩ, tondũ rĩrĩa twathiĩ gwatuĩka atĩ he mbeca fulani ciathiĩ gũthondeka barabara fulani na mũingĩ ũgakora na thaa ici nĩndĩrakena tondũ we have a very alert public, makauga ĩhĩ, barabara ĩyo ndĩthondeketwo ũrĩa kwagĩrĩire, kana barabara ĩyo mbeca icio yahetwo barabara, mbeca icio ya gũthondeka barabara ĩyo nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwĩciria maũndũ maya mothe nĩ ithuĩ tũgwĩka collectively kũ make sure atĩ the accounting officers nĩ twama put into account na mbeca citũ nĩ ciahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mheshimiwa, nĩ mathaa maitũ mathira. Nĩ ingĩenda tũrĩ hena ciũria nyingĩ mũno akenya maroria, na ciũria icio tũngĩikara na mwĩtĩkĩre atĩ no niĩ nginya president agĩthiĩ town hall meeting nĩ mũgĩkora andũ makĩmũria ciũria nditũ. Wanjĩra mwĩna alert, kwĩna alert public. Yes, very alert. Ũrĩa othe ũrauga nĩ ũroywo na andũ magathikĩrĩria na makeyũria ciũria. No ta njũria, reke ngũrie kĩũria kĩa mũico tu gĩa na nĩkĩ nĩ opinionated: is there hope for our country? Oh yes, the fact that twina, first of all, a very alert public, ni kumaanisha the members of the public are putting Kenyans into account, their leaders into account. Na hau gabere turaragia ũhoro wa ndeto cia mũndũ witũ. Ũyũ nĩ mũndũ wa itũra ritũ, ũyũ nĩ mũndũ wa kabira ritũ, ũyũ nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ ritũ, ũyũ nĩ mũndũ wa family itũ. No nĩ tũtigĩte kwaria ũhoro wa makabira maitũ, tũgathiĩ kũria kũrania atĩrĩrĩ, bũrũri witũ werekeire kũ? Mbeca citũ cirahũthĩrwo atĩa? Is this a priority? Na koguo every officer thĩinĩ wa thirikari ũrĩa ũmĩkagia decisions thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thaa ici e alert atĩ ũgĩthiĩ kuga ũndũ, ũgĩthiĩ gwĩka ũndũ, ũgĩthiĩ gwĩkĩra karamu gaku ũgĩcaina for a particular expenditure, you are alert atĩ nĩ ũkũrio kĩũria nĩ mũingĩ ũhoro wa that expenditure. And to me that is a beginning ya gũkĩra gwa bũrũri witũ na heading the right direction, tondũ hau mbere ũngĩririkana hangĩnyitirwo mũndũ na corruption, onaga andũ a kabira yao na itũra rĩao makauga, ĩhĩ, nĩ mũndũ witũ ũronerwo, nĩkĩĩ kĩrendekana mbere. No thaa ici andũ nĩ marahota kũ ascertain na makamenya mũndũ aiya mbia cia mũingĩ ndaraiya nĩ ũndũ wa community yake, ndaraiya nĩ ũndũ wa kabira yake, araiya nĩ ũndũ wa we binafsi. Na koguo twenderea gũkorwo twĩ alert ũguo ta bũrũri witũ wa Kenya na we put the Kenyans to account na gĩthurano gitũ, tũmenye atĩ niĩ ngacagũrwo nĩ andũ a Moro nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ngamarutĩra, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, no nĩ wĩra ũrĩa ngũkorwo ndĩmarutĩire thĩinĩ wa ihinda rĩa mĩaka 5, then I become more alert thĩinĩ wa decision ndĩra make na officers arĩa nyandĩkĩte wĩra na president na deputy president na everyone, wĩra ũrĩa araruta agakorwo akĩmenya atĩ people will hold you personally to account. Na for that nĩ mwĩhoko mũnene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, and I know for that we are headed in the right direction. Nĩ ndaiguĩte kaũndũ gũgĩtuĩka atĩ John Mbadi watuĩka minister no ende gũcokia tũmwe twa clauses iria ciarĩ kĩraini. Nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio hihi wĩ ta chairman wa finance? The reality nĩ atĩrĩrĩ, o kũndũ wathiĩ president arerwo nĩ tũrabatara barabara, nĩ tũrenda thitima, nĩ tũrenda development ĩhana ũna. Mbeca icio cikuma kũ? Nĩwona Moody's arauga tũtingĩkomba rĩngĩ. Koguo itegũcokia na tondũ ĩyo nĩ decision ya executive, no nginya tũngĩũria atĩrĩrĩ, nĩtũrenda gũ confirm mwarimũ wa JSS, nĩtũrongereire mbia borithi, nĩtũrongereire mbia thigari cia arutani nĩmarenda kuongererwo mbeca, arutani university ndaiguire makiuga nĩmarenda kũgoma, university nĩmarenda kuongererwo capitation yao. Mbeca ici ciothe tũrenda cia gũtwara bũrũri mbere rĩ, cikuma kũ? Kĩa mũico na gĩkĩ ndũkanjokerie, nĩ hinya mũno, nĩ wĩra mũritũ gũtongoria a Kenya. Ndũkanjokerie. Thengiũ tuma na mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Moro etagwo Kuria wa Kĩmani. Ndamũthikĩrĩria ndĩrarora ciũria iria mũrandũmĩra na ngathikĩrĩria ũrĩa aracokia na ngatigwo niĩ ndĩ gatagatĩ tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mwandĩki wa mohoro, no ngaiguĩra mũkenya tha ũrĩa ũraigua mũrigo wĩ mũritũ, na ngaiguĩra thirikari tha arĩa mena mũrigo mũritũ wa kũhota gũteithĩrĩria mũkenya. Reke tũrĩkĩrie hau, no mũthenya ũrĩa ngũkorwo na kahinda karaihu kana ihinda iraihu nĩ ngwĩta mũhecimiwa Kĩmani wa Kuria rĩngĩ nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩyo, nĩgetha tũcokie ciũria iria mũroria gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikia maitho maitũ kũrĩa thingira wa Iregi, tondũ thingira wa Iregi kwĩna igongona rĩa kũrugũria Raila Odinga ta ũmwe wa ta ũrĩa ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa Africa Union Commission, na egũkorwo akĩrepresent bũrũri wa Kenya. Mabũrũri ma president mana na atongoria matiganĩte a gĩtarũ kĩa Africa nĩ mekinyĩtie gũkũ thingira wa Iregi, na tũgũkorwo tũgĩgũtwara nĩgetha tũigue ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. No reke twambe tũrĩkĩrie hau, nĩ tabarĩra Inooro Rũcinĩ nĩ yathira. Ndenda nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ rĩrĩa tabarĩra o ta ĩno ya Inooro Rũcinĩ tonjera wa gĩthĩnji, no tithie wega.